Muthoni wa Kiruba muthenya umuthi ni oka gutiga mafans make mamakite amwe makaihurwo ni hahu aria nginya makaringika ni kiko kiria agukoretwo ekite. Muthoni wa Kiruba urikane aikarite Kameme miaka 14 na muthenya wa umuthi uri muthenya wa April, urikane mweri uyu wa April niguo ukoragwo uri wa first day rio mundu ahenanagia kiundu kiria gukorwo gigitiga andu mamakite alafu gakorwo akimera ni prank arameka. Muthoni wa Kiruba muthenya wa umuthi athire haria uguo on air akorwo akiuga ati we ni akorwo agitiga wira mena ngoni wa thuita makorwo magithie media station yengi na nikuo makorwo makiruta wira marieri na mari kurehagira show o marieri na andu makorwo magithie na mbere na kumaka na akorwo akiuga ati ni akenio ni uria makoretwo makimusupport thiini wa Kameme FM na miaka yo yothe 14 aikarite kou na ria akorwo na thina. Urikane Muthoni wa Kiruba ria mbere ni akoretwo umite kuri uguo mwena wa Kameme FM no agakorwo agicokio ni management ya kou na kuria matakoretwo makierewa na wega na nikio akoretwo agitiga wira kou. No muthenya umuthi andu ni makoretwo metikitie tondu akorirwo akimera ino ni show yake ya muico na ukakuga goodbye mbere ya athiete na amerite kuria go ahead ya show iria mari kurehagira na ni station iri kuma ko magithamira eri mena ngoni wa thuita. No acoka akorwo akirekereria ndumiriri yengi akorwo akiuga niko ma prank akoragwo akima prank mone uria mange behave na mone wendo wake haria makinyitie hari we na akorwo akimera we ni amendete muno na akorwo akiuma mucii munene wa Kameme tondu kou ni kwaranire maundu maingi ni kwakoretwo amenyekanire na akagia ritwa na akorwo akiuga ati we akwendaga kuona ka mafans yake ni mamwendete ka ni makorwo makireact ka undu o gothe. Hihi we ungiona ndumiriri ino ihana atia? Hihi ni agubataire ukorwo agi prank mafans ake ari on air? Hihi ni kwagiire media station iyo gitio kana hihi ni agubataire gwika uguo akorirwo agika na akorwo aki prank andu othe? Ngakuririkania akorwo kuria mbere gukinyia harikana subscribe nya notification bell tuceme video again.